Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩ mwena wa Mĩhũtĩ Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Andũ a wathire kũ mokĩte gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa Denis Machira Maina, mwana wakwa worire mwaka wa 2014. Bamĩrĩ ĩno ĩrauga mĩaka 7 ĩkoretwo ĩrĩ ya kĩagago, Denis Machira atekũmenyekana na kũrĩa akoragwo. Kuma mwaka ũcio wa 2014 itarĩ ndona mwana wakwa ũcio worire, nĩ tũkoretwo na maithori maingĩ na kĩrigĩrĩro kĩingĩ as a family. Hasa ndĩ mũciari wake. Tũmwĩtĩte andũ a Inoro hasa Bwana Kibe nĩ tondũ mahinda maingĩ nĩ tuonete atĩ ti-itherũ nĩ mũhutĩtie ngoro citũ na ngoro cia andũ aingĩ thĩinĩ wa community. Tũgakĩmwĩta nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ tũkĩrĩte hinya, nĩ tondũ tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũhoti ũngĩ. Tũgakĩona mũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ twĩna ũndũ ũcio wa kwĩhoka atĩ ti-itherũ mwana ũcio nĩ agũcoka thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ũhoro wa gũkorwo atĩ Denis nowe our only brother nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno, tondũ nĩ tũkũrĩte twĩna wendo mũingĩ nake na nginya ũrĩa tũreretwo nĩ aciari, nĩ tũkũrĩtwe aciari matwendete na gũkorwo magĩtuonia njĩra iria ciagĩrĩire, na koguo kaũndũ karĩa keumirie ka Denis ũndũ ũrĩa ũngĩmũhutia watũmirie ũrĩrĩ nĩ ũndũ wa tũhĩngĩcire biũ, tondũ na andũ arĩa twathomaga nao rĩ, maigua ũhoro wa Denis kũũra rĩ, nĩ mahĩngĩcagwo nĩ ũhoro ũcio, tondũ makũrire moĩ Denis arĩ mwana mũhoreri, mwana mwathĩki, mwana atĩ ona angĩahĩtĩirio kaũndũ rĩ, akiraga agacoka kũigua na andũ. Koguo kũũra gwake nĩ ihoru rĩingĩ mũno rĩtũnyitaga, tondũ ona ti andũ aingĩ metĩkagia Denis nĩ akorwo anyitĩte njĩra agathiĩ na magũrũ akora. Rũrũ nĩruo rũgano rwa Denis Machira kuma mũciĩ na kũũra. Mwana ũcio nĩ ndamũrerire o ta ciana iria ingĩ na agĩthoma na ngĩmũthomithia courses ta cia thitima ona sales and marketing. No mahinda marĩa arĩkirie course icio kũrĩ mwaka wa 2014 nĩ atũmirwo nĩ cousin yake maikaraga nake Maringo, agĩtũmwo town akarute kawĩra, no ndaigana gũcoka gĩikaro kĩu maikaraga na cousin yake. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo ripoti yoka mũciĩ na kwa ripotwo thĩinĩ wa police stations cia Nairobi, nĩ twathire na mbere na kũmwetha tũrĩ na ithe na sisters ciake, hasa ũrĩa ũkoragwo Tanzania. Nĩ okaga maita maingĩ mũno magacombine na mwarĩ wa nyina magathiĩ kũmwetha kũndũ kũingĩ, ti njera-inĩ, ti mocarĩ, ona nĩ mathire ona ithuĩ noguo twathiaga tũrĩ ona maithori. Marauga mwaka ũcio wa kũũra kwa Denis nĩ mageririe kũmwetha no matigana kũmuona. Kuma 2014 niĩ nĩ ndarwarire kwanja ngĩrwara ũndũ ndekirwo nginya tractions thĩinĩ wa thibitarĩ ya Mathari, ngĩtuĩka confined mweri mũgima ndĩ bedridden, ndĩna maithori maingĩ tondũ mwana ũcio ndaapire. Na ningĩ 2019 ithe nĩ akinyire handũ nĩ aritaire, akoretwo na mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ na agĩkinya onake gũtuĩka hospitalized mathibitarĩ tofauti, na thibitarĩ ya mũico yarĩ Tumutumu na warĩ mũrimũ sudden na nĩ atũtigire na akĩhurũka. Acio mothe nĩ tuonaga ndakĩmenyire, na angĩkorwo akĩmenyete ndarespondire ũndũ tũngĩkĩmwona gĩikaro-inĩ ngoro citũ ihorere na ruo rwa ngoro citũ ihorere, tũgakĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo na ruo rũingĩ mũno. Denis akoretwo arĩ mwana mwathĩki, mwana ũtarĩ wakorwo agĩtetia aciari tondũ wa mĩtugo mĩũru, mwanake ũkoretwo etĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Na njuge handũ-inĩ ha bamĩrĩ itũ mbarĩ ya gĩtata yothe, Denis nĩ mwanake ũmwe ũkoretwo akiriĩtĩte ngapu nene mũno nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakoretwo tũrĩ hamwe nake akoretwo arĩ gĩkeno gitũ. Ũthuthuria witũ nĩ wonanĩtie atĩ nĩ arĩ na ngarari na aciari ake, mũno ithe ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka. Mwanake ũyũ nake nĩ ambĩrĩirie mũtugo wa ũnyui wa njohi. Mwanake ũcio mahinda marĩa aikaraga akĩruta wĩra ũcio wa thitima, nĩ okaga gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tũkamwĩta ithe akamwĩta gĩikaro-inĩ gĩkĩ na tũgacia nake tũmaũndũ tũingĩ, o ta ũrĩa ũngĩrera mwana ũkĩmuonagĩrĩria njĩra.
makiria thikũ ici ũrĩa ciana imenyete ũhoro ũcio wa gũikaraga rĩngĩ mũndũ agĩa kĩng'otore gĩake ũkona rĩngĩ nĩwanyuĩta gacohi ũguo na ndagũkumbũrĩra na we ta mũciari ĩyo tio njĩra ĩrĩa ũmũthomithĩtie. Nĩtwaikaraga tũkĩaragia nake na tũkona harĩ kaũndũ gatarathiĩ wega no ningĩ tondũ wa kũhorera harĩ ciana iria ngĩte ithatũ, mwana ũcio nĩwe wa kahĩĩ na nĩwe wakoretwo arĩ mwana mũkiri mũhono na mũhoreri, ũgakĩona atĩ ndaretĩkĩra kũhota kuga tũmathĩna twake, no ũkona ta mũciari tondũ ũngĩrigwo nĩ mwana waku kũrĩ tũcĩra aragera hihi tũtaragũkenia. Koguo mahinda marĩa atuĩkire wa kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ona arĩkia gũthiĩ mũciĩ ũcio wa Nairobi na kũrĩa atũmirwo, rĩu twakĩrwo ndanagĩcoka ũndũ ũcio. Twagerania na maũndũ macio mothe tũkĩgeranĩtie namo, nĩwakinyire handũ ũndũ ũcio ũgĩtũhinyĩrĩria mũno na tũgĩikara gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũrĩ ona ihoru tũrĩ na ithe o kũndũ twakinyire gũtuĩka andũ a kũhinyĩrĩrĩka. Ko hihi anyitirwo nĩ tũmarakara twamũnyitire na agĩciria disappear, tondũ gũgĩkuhĩrĩria mwaka wa 2015 nĩtuonaga changes thĩinĩ wake na tũkarigwo kana ũyũ nowe Denis tũĩ, tũmenyete kũmwĩta Denis. Twĩna my sister rĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ ũyũ nowe brother itũ ũrĩa tũĩ, tondũ rĩu nĩndirikanaga scenario my sister okĩte o mwaka ũcio 2014 niĩ ndarĩ wĩra mwena wa Naikuru na sister yakwa nĩamĩkĩte effort ya gũka gũcera mũciĩ na nĩokĩte na mwana wake wa mwaka ũmwe. Rĩu nĩakuanĩtie bagi ciake na rĩrĩa njereire mwena wa Naikuru twarĩkia gũtigana ndamumagaria nĩtwahũrire brother yakwa thimũ tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ sister yakwa nĩekũra ĩ wĩharĩrie kũmũtũnga Nairobi nĩguo mwamũkĩre, tondũ rĩu eharagĩria monana na Denis rĩ acokere mwena wa Dar es Salaam Tanzania. Nĩtwaiguire twĩ disappointed mũno na sister yakwa akĩigua hinyĩrĩrĩka tondũ akinya Nairobi thimũ ya Denis ndaingĩrire. Koguo nĩahoretie ũndũ tũtatũmaga nĩkĩĩ gĩatũmire ahorie thimũ ĩyo. Rĩu nĩtũrigagwo kana hihi nĩakĩrĩ under influence of something kana hihi nĩ kaũndũ hihi atũhithaga na tũkũrĩte tũrĩ open, especially my sister, my elder sister nĩmakũrĩte marĩ very free nake na nginya onaniĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩwatwĩkĩrire ihoru biũ tondũ rĩu sister yakwa nĩigua acoka Dar es Salaam na nĩehokete atĩ nĩmakuonana. Rĩu makuonana ũndũ ũcio nĩwatũhinyĩrĩirie ngoro mũno. Nĩacokirie agĩakia thimũ no ũndũ ũrĩa wahinyĩrĩirie sister yakwa nĩ kuga nĩ atĩ acokire matonanĩte. Hihi nĩ mũndũ hana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Brother yakwa nĩ mũndũ mũceke mũraihu, tuge ũraihu wa around 5.8 inches, nĩ mwerũ na ena ũthiũ mũceke na magego mecano nerwo nĩarĩ kahũmĩ haha gacomokete hanini na kwenja nĩenjaga tũtimũĩ na ũhoro wa kũrera njuĩrĩ ũrĩa mũndũ areraga njuĩrĩ, no gacuĩrĩ gakuhĩ gatirimitwo nĩamenyete akenja gacuĩrĩ na gatirimu gũkũ ũguo, koguo ahana ũguo. Kĩmĩario nĩ mũndũ wĩ social makĩaria na mũndũ moyaine, ti mũndũ angĩrwo atĩ mena andũ moyaine nĩ mũkiri ũguo, no kĩrũgamo gĩake nĩ kĩu, ũraihu wake around 5.8 inches, mũceke, mwerũ na magego haha ũguo nĩho nĩarĩ gakĩrĩa kahũmĩ iga ũrĩa rĩkoragwo rĩyumĩrĩtie haha ngwĩciria rĩtagwo hũmĩ. Twĩciragia hihi Denis arĩkia kumagara ta kũngĩkorwo hihi kũngĩkorwo kũrĩ arata macemanirie nao arĩa mangĩkorwo matakũgĩa na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa gũcoka na mũciĩ, na no nyende kuga atĩ nĩtwĩciragia hihi tangĩkorwo inecemanirie na bad company kana hihi andũ matarĩ na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa aciari, tondũ we akiuma gũkũ arĩ mũndũ wa cooperateaga na aciari na hihi tũgeciria hihi no anga influence ya peer. Marauga gĩkeno kĩao kĩngĩkinyanĩra mwanake ũyũ angĩcoka na mũciĩ. Tũramwetha tondũ makĩria ta mũciari Ngai angĩkũhe kĩheo nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho no getĩkia atĩ Ngai ndangĩkũhe kĩheo na acoke agũtunye. Tũramwetha nĩ tondũ arĩ ona mwanya na wĩra wake gĩikaro gĩkĩndũthirĩte nĩ tondũ nĩ Ngai watũheire mwana ũcio, nĩ tondũ kono acoke gĩikaro gĩkĩ no tũcombine effort ta mũciari tondũ onani ndĩ mũndũ ũraikara atarĩ mwega na no gĩkeno gitũ no kĩiganĩre na ngoro yakwa no iganĩre na ituĩke combined effort ndanyita ciana ici ingĩ na community ona family as at large no tũhote gũteithania. Thamiri ciakwa cinjĩraga mwana ũcio arĩ o muoyo nĩ tondũ
ona ithe mwaka ũrĩa ahurũkire mahoya marĩa ahoithirie mũthenya ũcio augire Denis mwana wakwa arĩ muoyo nĩ tondũ tũtirĩ twaigua gũkua gwake tũgĩkena mũno nĩ kiugo kĩu ta mũciari na nĩguo mwaka ũrĩa ahurũkire na tũkĩabamu ũhoro ũcio na tũkĩambĩrĩria kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Baba agĩkinya kũhurũka nĩ ugaga ciugo cia atĩ Denis nĩ njĩtĩkĩtie arĩ o muoyo na harĩa arĩ akera Ngai akĩmũhoya Ngai niĩ no ngũhoya mwana wakwa eko kwĩ marakara akuire makwa nĩ ndĩrahoya angĩtuĩka wa kũndekera tondũ nginya nani no ndĩmuoheire na nĩ atigirie uga Denis rĩrĩa agacoka mũciĩ ũyũ akamenya gũkũ nĩkuo mũciĩ kwao na amenye nĩ mwamũkĩre na ndingĩmũkana arĩ ta mwana wakwa. Nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake? Nditataũkwo biũ ta mũciari ona sisters ciake tũtirĩ twataũkwo kĩrĩa gĩathire na mbere tondũ niĩ nyonaga ta hĩndĩ ĩyo agĩtũmirwo wĩra o ũcio wa thitima agĩthire kũruta tangĩkorwo ajoinire kĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ gĩkundi kana ciana kana andũ anini o arĩa matarĩ hihi na mĩtugo mĩega ndĩciragia ũndũ ta ũcio kana nĩguo twĩciragia. Twaigua tondũ andũ arĩa manatwĩra twaugaga no mĩhuhu tondũ nderwo nĩonetwo Kayole ndoyaga mwanake ũrĩa wanjĩra ũhoro ta ũcio tũgathiũrũrũka Nairobi tũgatarwo nĩ andũ ciana ici akorwo nĩ ta Florence ũcio kuma Tanzania agathiĩ nginya Kamiti prison akarorerwo rekondi ya andũ arĩa othe arĩa maingĩrire morire mũthenya ũcio orire list ĩkarorwo Australia guothe police stations icio ciothe ona mamawe arĩa me mathĩra magakombaine effort yothe magagĩthiĩ kũu guothe na mocarĩ ti mũndũ ũmwe ti mũthuri ũmwe ithe oyaga magathiĩ mocarĩ tofauti mĩrĩ ĩkarorwo na maũndũ macio mothe magĩkinya mũico nĩ tondũ gũtiarĩ na maumĩrĩra mega. Niĩ thamiri ciakwa nĩ cinjĩraga Denis harĩa arĩ o muoyo na nĩ ngoragwo na mwĩhoko mũthenya ũtarĩ haraihu Denis nĩ egũcoka tondũ nĩ maita maingĩ nginya ngĩkĩra bara-inĩ Nairobi nĩ ndĩkoraga ona rĩmwe nyonete mwanake ũthiĩte kũmũhana ngekora hakuhĩ no ningwo nĩ ngari ngĩciria nĩwe ngona hihi ũcio hana Denis na ngekora ngĩmũrũmĩrĩra ngĩconfirm kweli ũcio ti Denis. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwanake ũyũ Denis Machira. Denis o kũrĩa ũngĩkorwo rĩ ndakũhoya ũcoke mũciĩ ndagũthaitha ta mũciari ũcoke mũciĩ nĩ tondũ ona ũngĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa mwaciaga tũmaũndũ na baba wanyu kũrĩ kaũndũ mwahĩtanirie nake maũndũ macio mothe baba wanyu nĩ akũrekeire akorwo kũrĩ maũndũ akwĩrire ũkĩnyita ta aratuĩka hatch harĩwe mahinda marĩa arĩ muoyo nĩ augaga ndarĩ ũndũ angĩgũkua ona ũmwe na nĩ akũrekeire ngakĩhoya on behalf yake on behalf yakwa oro naniĩ ndingĩkorwo kũrĩ maũndũ ndakwĩraga maya ti mega na marĩ magũkũrũnga ta mũciari ndahoya ũrekeri no ngĩkorwo kũrĩ handũ wonire kawĩra makĩria ta mũciari nĩguo ndingĩkenera mũno makĩria ndingĩkwĩra ũtige wĩra no gũka gwaku kana gũtũmenyithia gĩikaro kĩrĩa ũrĩ no kĩhonie ngoro citũ na makĩria ta mũciari no kĩhonie ngoro yakwa ona arĩa mũciaranĩirwo and the family at large. Koguo ũmenye nĩ makũmicaga na nĩtũkũmicaga tũrĩ ithuothe koguo hutio nĩ tha na ũtuĩke wa gũcoka mũciĩ na makĩria mũno nĩ ingĩhoya Denis harĩa ũrĩ ririkana mũciari waku mami nĩ ingĩhoya ũcoke mũciĩ thaa ici ena hinya na nĩguo tũtuĩke wa gũcokwo nĩ thayũ tũtuĩke wa kuona mami agĩkũra ena gĩkeno na ena health njega. Denis Machira Maina niĩ ndĩ ta cousin yaku Macharia kana Machado nĩ ngũkwenda gũkũria ndĩnyihĩtie mũno ũtuĩke wa gũcoka na mũciĩ handũ-inĩ ha mbarĩ itũ yothe cousin ciaku ciothe marĩ sisters marĩ brothers andũ othe nĩ makoretwo makĩigua morĩtwo nĩ hinya tondũ wa gũkorwo ũtarĩ mũciĩ. Denis Machira Maina kuma itũra rĩa Njege Mĩhũtĩ mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ mĩaka 8 nĩ mĩingĩ mũno ũkirĩte oro ũguo na ndũmenyekanaga na kũrĩa ũtũraga kwanyu nĩ gwĩkĩkĩte mogarũrũku na maũndũ maingĩ mũno mĩaka ĩyo 8 baba wanyu nĩ ahurũkire hihi ndũĩ rora ũrĩa gwanyu gũthiĩte na mbere nĩ ũgũbatara gũcoka na mũciĩ na nĩgetha ngoro cia arĩa makũĩ ciganĩre mami wanyu ena kĩeha kĩingĩ arĩa mũciaranĩirwo nao na andũ arĩa othe makũĩ coka mũciĩ na ihenya mũndũ othe wĩna ũhoro wĩgiĩ Denis Machira Maina nĩ atũmenyithie. Wathire kũ Denis Machira Maina? Njĩtagwo Simon Kibe.